Ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 hetũkĩte, maobithaa a rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka makoretwo mahũrĩte kambĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ harĩa maaĩ ma gĩko matheragĩrio nĩ kambuni ya NAIWASCO na muoroto wa kũnyita nguũ ici nĩguo ithamĩrio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia thutha wa gũkorwo ikĩagagia aikari na aruti wĩra a kambuni ĩno. Our mission was to capture them and take them to a safe place. So we have managed to capture 6 of them and transported them to Laikipia in a place where it's well secured with a fence and there is a fresh pond and where we expect them to thrive in that ecosystem. Gwĩtĩkĩtie atĩ nguũ ici nĩcio ciatharĩkĩire na kũraga mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya maaĩ ya NAIWASCO ũtukũ wa tarĩki 25 mweri mũhĩtũku wa kenda. Nĩ mũkũririkana ciumia igĩrĩ thiru nĩ ciatũragĩire mũthuri ũmwe wetagwo Mwaũra na agĩthikwo na nĩ ciatakĩte kuma mũthenya ũcio cikatak andũ angĩ erĩ na mwana ũmwe bado arĩ thibitarĩ, mũtumia nĩ arengirwo ciara arĩ thibitarĩ ngina mahinda maya. We've had issues of human wildlife conflict in areas like this because of increased human population and human settlements. You will find people have settled in areas where were initially inhabited by wildlife. Gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia nguũ gũtharĩkĩra mũingĩ na ikoretwo ikiuma iria-inĩ rĩa Naivasha na kũmwe ona ikagagia mũikarĩre na mũrutĩre wa wĩra wa ategi a thamaki. Thaa icio nĩ tũrenda KWS makorwo very much proactive atĩ matigeterere harĩa nyamũ ici cikũgũtha andũ kana cikũraga mũndũ nĩguo moke mambi gũcugurika. Tuge ũmũthĩ ũyũ twina attacks nyingĩ mũno cihanĩkĩte gũkũ Naivasha. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa nyamũ, iria rĩa Naivasha rĩrĩ na nguũ itanyihĩire 500 na andũ matanyihĩire 20 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩcio, aingĩ ao marĩ ategi a thamaki arĩa makoragwo magũrũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.